Kanwa igware boru rwa gucanjamura rwitagwo no kuriagira rwa mundu gwitwo Sara Kimunyi na ngukwira muthenya wa muthi ona guthiete atia no kuriagira na no gukwagira tuigire nderetini muthenya wa muthi no muthenya twaririo horo wa urata na makiria arata we arata ku makinyetie ha we na arata ariku ni we mithemba ya arata ni arata no magutirire arata no makurekie arata no makone makuriaga mano mutukwariria muthenya wa muthi tukirongoreria guthondeka micii itu niguo gwitagwo Kūramata muciī thini wa studio twina mugeni ukangaga maita maingi etagwo Joseph Kinyanjui pastor kwana tia pastor Joseph Kinyanjui ni kwega muno Mr. Joroge no nyende turirikanie ukoragwo ha sana njirira ndeti wa muthenya wa muthi niguo yes Wirorere ni ngukugeithia rucini hamarito makwa jisagwo pastor Kinyanjui na ngoragwo itura ria Kino kanitha wetagwo Voice of God Church and Ministries yes oreo haria opposite Mama Ngina Primary School hau niho tukoragwo na niho tuhunjagiria Jesu amen karibu sana asante ndake na nindo agwitikirika niho gwitikira guka thini twagwita no goka niguo umuthi ndira turori horo wa arata na ningena nikirira giaku ni thomithagia wega muno niguo na ona makiria ukorwo ni thomeire maundu ma megi horo wa Mūtaarani hari na kiheo giaku nyendete kuhuthira giteithie micii itu niguo kaingĩ andũ makĩendana kana manjagĩrĩria na ũrata yes nĩ gũtũtithũkanĩria ũrata ũcio ũrata na ndũgũ ndĩka ndũgũ na ũrata yes na kana tarũ ingĩhikania ũguo hikanĩtie rĩ nĩnjagĩ gũkorwo na arata a mwena wa Sara kana mũtumia yakwa ena no agĩe na arata mwena wa Ibrahimu yes maũndũ ta macio tũkarĩria mũthenya mũthenya ndĩ kwenda twanjia ingĩenda twambĩrĩrie na hau horata tondũ ũrata nĩguo wanatũma ni kuri benefits nyingi muno riria andu mamenya purpose ya kunyitanira na kaingi to kunyitanira ni undu wa mawatho kana ni undu wa interest no ni kuri kunyitanira kuria kwa murata he mundu wariria kiuga a friend in need is a friend indeed uguo ni kuga arata ni mateithagia mundu muno in fact nyonaga ona riria twi thiini wa turaruta wira na kambuni ri ni tuthiaga indo cietagwo team building kira gikorwo gigicario hori is to break the strangeness the foreigners nigetha andu matuike friends nigetha angikorwo mundu ria wi front office hari receptionist angikorwo hi ndaraigua wega ri mundu ungiona no ime thiini wa sales and marketing department oke na ikare hau na amurugamirire tondu ni kuri urata ukoretwo ho ni uyu wa sales ni ageraga hau makaraniria na no akihote gukihandle at least urata ni utumago thie an extra mile ugakora team building yendaga andu ma break kiundu kiu ya gukorwo matina relationship nigetha marutanie wira na ni rutaga wira muno ukona company establishitwo urata-ini ri igithie na mbere even in church ukoraga kanitha andu mokaga kanitha ni undu wa pastor no andu maikaraga kanitha ni undu wa friendship Mūtaarani umwe na mutungatiri hete gitio witagwo Rick Warren andikite ibuku litagwo Purpose Driven Church no igaga ati andu mokaga kanitha ni undu uria pastor Kinyanjui arahunjia no maikaraga kanitha ni undu uria mariritaga na mundu ucio ki uguo ri kanitha promotaga ungihota wita muhunjia go promote friendship kanitha ucio ni ugutura ati tuguka gwaku kuria Kino ni tondu wa wanjiririe kanitha ni muthaka yes no kirego tuma njuke Sunday no na njuke eri enge yes ni tondu he mundu turahotana ku na nituraiguana that's it friendship no igaga kanitha na ona muciĩ wa mundu muthuri ainukaga tene ti tondu ni arakora mutumia no ni tondu ena ũrata na mutumia arathie kumit murata wake ona ciana ciukaga hau metha-ini mahinda maraihu riria muraria na mukanyua ti undu wa irio ciukaga hau metha-ini agikorwo muri arata uguo irio ni guka cirioka thutha no ni urikora wakinya 6 akorwo muriaga 9 ciana cigutinda hau for 2 hours mugithaka na mukiaraniria friendship ni bedrock ni foundation ya andu marathie kunene in fact moigaga if you want to walk fast you go alone no ngenda guthie kuraihu ri walk too thie na arata thie na arata uguo no twambiririe ati urata ni very important na urata ni wakaga micii ugaka bururi taruo no ngirora ona thirikari iria ciothe ciararuta wira wega muno ri
kaingĩ uiguaga ateti arĩa mena kĩoneki kana hĩndĩ ĩrĩa matarĩ marakinya handũ magĩe na interest citiganĩte uiguaga akiuga my friend my friend kweli tondũ ũrata nĩ ũhotaga gũtwara andũ na to ũguo tu even in the Bible Ngai arorire Abraham akiuga he is my friend Ibrahimu we murata wakwa na niguo Jesu erire arutwo Jesu erire arutwo atiriri ndigũcoka kũmwĩta ndungata ndĩrĩmwĩtaga arata akwa tondũ nĩ mũhetũkĩte harĩa ndungata ĩkinyagia harĩa mĩhaka ĩkinyĩte no arata nĩ mamenyaga kinya hitho cia murata mwenzake ũguo kinya gĩkĩrĩkanĩro kinya kĩngai friendship nĩ kĩndũ gĩkũraga ni kindu gitangituo second option, it is the first option or the only option angikorwo ni ukuhota guthie na mbere urata taruo nani nigetha oni arikeria keriria gatatu ri riu ni tutuikite friends na riu kinya no tuhote kwaria maundu very precious na uhe ona opportunity ya kurehe woni uria hiugigu nondu tondu riu ni turatuika arata andu mathia makibondaga magituikaga arata uguo ungianda estimate kana uge ndikwenda urata ni ngwenda wira riu no ugikore na ndirona ndeto ino eke advance muno ni science iretwo machine learning na marorete guthie gutuma kinya robots ciambiririe ku replace humans no riu ri robots yugali cikwendana tondu atari gaikara ha gakona ka robot kara ndirakoria ciuria cigie wendo arata uria karekondetwo riu gakiambiriria ona we kinya we tondu robot ngwicira no ihostire robot no hari patara human face no kinya human face ikorwo iho na cooperate na friendship uguo kinyo no cio wina mbia nyingi muno na wina kambuni arona ati ndingigwa aikorwo ni ukwende thie kiraizaga no kinya o establish network ya arata tondu urata tumaga mundu athie extra mile take Julia atiriri kuri arata mundu agiriria guikarania nao mari haraihu ni arata aku no kaya atiriri karairo hau na kuri angijagire kurehe hakuhi arata ni mari degrees na degrees cio urata ri cithimagwo na thiini wa murata worata ni undu wake tondu ukiingira thiini wa urata ri you must establish the purpose niki giatuma tutuike arata na Mr. Njoroge wa Githĩnji niki giatuma tugie nondu tungiikara thi twariririe no kinya o establish no tigo samania tutwasamania relation reception ine wagora de guest hau wageithia arafu kumane na hau twatuika arata asha there are interest niki gitumaga tutuike murata neo niwe determinaga atiriri how close murata ekunguhiriria or how far eguikara ario murata no chuzaga ni ndira taruri ko andu majira ni ndi gucaria urata ni ndi arata mundu no athie eige guo nigetha endu kana mundu arata moka ni gukamoka kana mundu macaragia arata mokaga ni undu wa uria utarie we ungimateithia thiini wa relationship yaku nao uguo mundu wothe arakorora atiriri what can I get or what can I learn kuma kuri murata uyu kogo najira guhira tani munyamarania no bakakohe kindiragira kuri we yani batangi dokoro hena kindu ndiroya kuri we no kinya kindirakohe no kinya hakorwo na purpose ni atiriri turaria ki taru twasamania ri turaria ki twahuranira thimu ri turera na atia tondu urata meeting ciothe cia urata ni cikoragwo na agendas twasamania ri niki ona ni igwa mundu igatirira ona korwo muthi ndire ndurenda kwira Mr. Njoroge ri reke tunywe cai nake tondu back in your mind heno ndurakwira atiriri tutingiaga kaundu kamwe kangiumira ona gutindani uguo ni twabodi muno na ndio gukora ndiramenya Mr. Njoroge kiwango kia haria ari kana mwaririe wake kana kimikarire yake ndagiaga kaundu kamwe angigweta over a cup of coffee wagweta urata ni uri ikiro kana degrees riu mundu amenyaga atia murata ni wa kirathi njigwa gwe murata wa kirathi kia mbere kwi murata wa haha kwi murata wa tukanywe kwi murata wa nituthie handu murata ri when we could define murata ni wake na no juge o tugithi na mbere atiriri hindi yothe yorata remain the host ndukanetikire gukorwo we guest hindi ciothe koragwo niwe ura determine the direction kana agenda
kana temperatures we niwe uratua twathie gucamania ona kana niwe unjiteire gikombe gia cai ngiuma mucii hari undu nduite ni kuri maundu itangiuga na ni kuri maundu itangika na maya maundu mamwe itangiuga kana itangika ri ndungijita wi murata wambie kuhunga uhoro wa my family unjuri uhoro wa mutumia uhoro wa mwana uhoro wa bank account he maundu mamwe njukaga nduite itua undu wa keri ni atiriri agenda ria tukwaria ri ni batie gukorwo ndi sure twacamania na Mr. Njoroge on what agenda nigetha ukorwo ukimenya atiriri murata uyu uracamania nake ri ethiini wa level iriku ndukanetikire guthiaga urata-ini blindly ati tondu arata ndiraiguire Saturday ri jeshi iracamania kuna muthenya wa Saturday ri ndiraiguire rika ritu riracamania kuna on what agenda aba urie wega turathie kwaririria ki nigetha angikorwo nduri murata wa njohi you won't show up thiini wa party ya njohi angikorwo nduri murata wa mathako manari kana we fan yaku tie yori ni uku excuse uge nie tutikuingira ngari imwe tuthie gathara-ini ati twathie kwirorera game fulani na nie ndire wa game iyo you must always be the host that means niwe ura determine agenda iria iguthie na mbere thiini wa uratoria na hau niho ungimeca uge murata fulani ni murata muno tondu uyu ni twaragiriria nake uhoro wa maundu ma family uyu ni mundu undeithagia uyu ningi ni murata muno tondu ni arorire kinya my affairs financially na akiboost urata digiri ciukaga ni undu wa ciiko na contribution ya mundu thiini wa muturire wa murata we ni haturabatara ugitukire twata guthitũkania arata tondu njana tonta gucemania na mundu muthenya wa mbere no kore maundu maria areiturwa ni maundu maritu muno akorwo ati hethiria heana mundu ati mundu ucio angihitia murata ucio mahitanie amukunyanire mundu ucio nginya utoro wake no waharagana riu agutura akunyitite migwate ndu wa maundu maria wamwirire yes ni kuri maundu agenda ungithii gucemania na mundu utari na agenda for example hindi ria mundu very emotional tari mungikorwo ni mwahitania na mutumia na ni uguthia kuona arataku na mutumia waku hi akwire ciugo ndito obviously ni undu wa emotions uria tubitwo sometimes we are looking for places to vent turacaria kuria tungithie tututhukire nigetha ume kiundu kiria ri the advice is hidio we emotionally hyped don't meet your friends tondu maundu maria ukugari you may not be in control ya consequences ya maundu maria mothe waiturura ona no uthio kore kinya bara mwana rwa na mutumia waku waciturura kuri murata na kinya ona hidio we emotionally hyped hidio wabatirite uhoro-ini wa kurakarari na kuhiukirwo ri ndungihota kinya guthura kana murata uyu niwe ingihe maundu ma family murata uyu niwe ingihe maundu ma wira taru kuri ndi mundu afutagwo ugoka gacavwo na irwa ukerwo gutire wira hidio ndubathie commit friends at that point aba urikire because time is a healer of everything aba urikire sober up wehe thiko igiri thiko ithatu wiki imwe riu thura ugatagati riu ka thiko ithatu na thiko mugwanja meciria ni makoragwo masettlete na no hote kuga atiriri na ngubatara kumite Mr. Njoroge ndimwire niiri ona toro itari ndiramuhurira thimu nie ni ndaruzire wira hindi yo no hota kumenya ndugwita Pastor Kinyanjui tondu Pastor Kinyanjui ndari miena-ini ya mawira Pastor Kinyanjui ni ngumwita ni undu wa family ndimwire atiriri na pastor tondu ona tuserete kwari na we murata wakwa ni gwakwa ni kwarituhire hi mutumia ni athire kana hi ciana ciakwa gwaikarire tondu ona rimwe ni ukinyaga mucio gakora atiriri report ya ndagitari iria yoima ni report very devastating ukaigua riuma ni gwatonya murimu thiini wa family go share now about settle your emotions nigetha select the friends tondu hari mundu ungithie kwira mutumia akwa aradago na isiro na giki muthuri wakwa ara ena murimu uyu kana ciana ciakwa cihana u ukore mundu ucio acoka kuhuthira ndeto iyo gukunina kana ona no age gukunina but sometimes no ukore esteem yaku ni yathie thi wakora ati maundu maria werire Njoroge ma riu ndamwirire ona ndarakuhura namo no korona ni ara sympathize nawe no kugeru ndamwiraga uguo ni kima ndugukorwo wi ngombo yake ati ungienda mutigane kana muhitanie tunetigira mangihitania tawe mundu ranjira atiri haha my marriage was broken by a friend who even attended our wedding. She was a maid in my wedding. She slept with my husband. It is very hard for me to heal. Deithiai. Kuri uratai na
hari mundu mwe wacite uhoro orata handu ndari na it was a bit strange but a true story ati mendanite na murata we ati kinya makira na atiriri ni ona ingikahikania ri ucere gwakwa ri ndugakoma kwa ageni na nima ni gwakinyire ndagukoma kwa ageni ukoma ku ni undu orata uria twinaguo na twana ria thina nawe ni chada na pete ati ni kama uira gwate no ya gikuyu thimu eno ati wina kina wina ngania wangania ni ngomeririkana ni rora mecira inde bakwa na ni uyu ni akihikanirie na agicererwo ni uyu ungi gwakinya mathaa ma toro no ame ora meranire ni ndakwirite kuringana na orata witu ngigacera gwakwa ndugakoma gitiine kana kwa ageni methe cirio riri mareigana mari atatu okay diahotire kuona mweke wa kuria murata ucio what it went but akiruta wira ni oigire atiriri ni ndararire hau na gutiri undu wekikire urata wa muthemba ucio ri for me digiri comment that one is an extreme anakinya ona mundu toima na maundu ri hi no ukore ni watuika tempted ihaha hariri ihaha weta we muiretu wacaria iretu girlfriends wa macaria wega wa mera atiri ni ndenda gwika uhiki inyonete Kinyanjui kana githijino ndenda agatuika muthuri wakwa no mundu agoka nginya akarugamirira uhiki agatumithia nguo nginya mwethi gutumithia ona nu orahata ku na nu oreka maundu maria mothe meku mukihariria uhiki mwega agacoka agagutunya muthuri kana agakoma na muthuri kana agakoma na mutumia yako. How does that feel? Nani Arata? It's tough na otogo ndaheana rugano ruru rwa mbere ri he rugano ruru rwa keri ri ni ati ni ufati gukorwo ugikira gates kana ukilimit urata na no nyende kuga atiriri especially to the families tondu haturadira na family na arata arata he handu matangikira arata ni mafati gwikirirwo gates na ndukanetikirie murata akorwo option ya family yaku ati family yaku no wone alternative kuri murata ungikabararia murata ati mwacamania na mutumia no uraigwa feelings ciake mutumia ule tale waku no uraigwa feelings ciake ufatie work so hard to kill those feelings to avoid ugerie kweheria mahinda kana misamanio kana maundu maria maratuma feelings ciambiririe gukura. Riu ni muthuri haya inake muiritu uyu uraigwa ni arenda ni aramenya mutumia ni wa kana muthuri ni mutumia ni muthuri wa murata wakwa na ni agora no ni njagire gukate ndi mutumia nani nawe mutumia ri it is the same principle uyu ni approach it is the same principle wabe umenye atiriri ugitonya thini wa kihikori he kiria giatumire uthure muthuri waku kana uthure mutumia waku hari maundu mweranire na urata he andu takiraga taru for example ni de married ri gutire justification egiuka ati no share uriri na mutumia ugi na ni ndikirikaniro na mutumia wakwa obviously hatiri undu hangiuka gukorwo ati ndina irikaniro igire gutagikorwo ndi polygamous kana ni twakihararisha maundu mariku maundu macio no agikorwo ni nduite itua ria kuhikia mutumia wakwa ri gutiri undu ingi justify ati ndiroire ndirakomire na ngania ni undu wa gitumi giki nake mutumia wakwa ndangiuka justify kiso igi atiriri after all this is your friend, this is our friend gutiri ndi mungigia na discussion ya muthemba ucio ni nyonaga kuri maundu mathia na mbere okaigwa kinya andu mena party cia guthie gucenjania atumia na hiki mutangikorwo muiguanire iyo ni njirere mukwenda kugera no agikorwo ni kuri na integrity ya kihiko na ugima wa kihiko gutire undu uturaga a married partner ta gukorwo betrayed uguo ndugetikirie murata na hari mundu mwekire atiriri Mr. Joroge athiaga mission China no imete ruraya na riria aringaga iria-ini ri akinya mwena ungi na gataru ri akirwo atiriri ucine gataru kau na akiuria ikungigathuka ati akigwa mugambo wa mwira atiriri nigetha hote gwika mission ku China ri no ukorirwo utari na means cia gugaco agiseti gataru mwaki uguo akikorwo ena option imwe it must work nyigerie language hurane na mirimo ya guku na ndure kuo tondu ndingihota guthambira kuma guku gucoka
na gataru ni ndacinire ni kuri andu matonyire kihiko-ini no mari na options cia gucoka no maturagia mbica cia rugamiriri yao no maturagia especially tigaru best couple tondu best couple ni mugukiwoku nake no best couple nake angikinya handu atuike ni threat taru toguo oiga hau ati hau hande kwa ati best man ni we woire ni murata wa rugamirire ni murata wa maid kogo ari bridal party ni agiuka agithukia mucii ni tondu tutaru tuure twagukuringia airetu aria makurugamirire uhiki mokite guguteithia kuringa ufatie gu kill that relationship, especially if you are suspicious ati wakoma kinya iroto-ini ciaku ri uraririkana omidio ria muhiki waku ari na neti no uraririkana muiritu uri ari na pinki na high heel na njuire yake ari na tumarashi ungikora meciria maku mena ndaimono ya gukuririkania kinya marashi na magikuririkania kinya uri akinyaga already no wambiriria ku deviate no wambiriria kweherera gitumi kiria giatumite yoke tondu gitumi kia maid kiari muhiki ni twamba twataririo riri twamba twataririo uhoro wa wina ko mwena koigo wa nyina yes andu ni matwira thengi muno muthe wanyandikira nengi muno mandiko ati wina komu wina kaigo wa nyina no atiriri tareke tukihoro wa riri uratombitire agwo na ki kana kunyanagirwo niki uratokunyanagirwo atia taru ithe Judas ndari mwe wa arata a Jesu tondu njira Jesu igire arutwo ake ni arata ake no mwe wa mukunyanira arata ku kario thu yaku ire nene thu no uhote ku manage thu no ndungihota ku manage murata tondu murata akoragwo ahana tari your brother akoragwo ahana tari part and parcel ya muturire waku na murata ni undu wa gukorwo hena wendo wiho wa muthemba fulani ni wiitururaga kuri we thu ni wiyohaga thu ona ni utwiragia kuria ikaraga thu ona ni uikaraga njira-ini iria mutekuonana nake no murata waku ukoragwo uhingurite njira ciothe cia guko access kinya ngoro-ini yaku na no ukore murata niwe wacoka kugaruruka akunina na njira iria nene muno na nikio urabatara kwaga gukalose your mind anytime. Do not trust so much. Ndiraririkanaga ndirathomaga rugano rumwe na ndirahunjirie kanitha-ini la Sunday aria mangenda kwirorera thiini wa YouTube no mathie merorere YouTube ya Pastor Kinyanjui Joseph. Na heri mujeshi umwe wari mutongoria wa jeshi ya Saulu etagwo Abna na Abna Saulu wakuari ni agicokire agitongoria thirikari ya Ishibosheth ario munene wa jeshi ni makinyire handu makihitania na muthamaki Ishibosheth na akiruga kwa Daudi akiuma kwa jeshi iria agioka kwa Daudi etagwo Abna na kuo kwa Daudi ri jeshi cia Daudi yatongoragio ni mundu etagwo Joab agioka akiuga nie ni ngoda gucoka na mwena uyu tondu mwena ule ndona ni uraruzi muno nie ndi wana guku na ungithoma mandiko macio ma First King matwira atiriri Abna muthenya umwe akihurirwo agitwo ni Joab ndiu kana gwa kirethi muno mandiko maigaga agitwo ni Joab agiuka akirwo ni Joab munene wa jeshi ya Daudi atiriri atucamanie na thutha wa hama mathi thutha wa hamari akimuhag ndambire kumenya ati Joab ario mutongoria wa jeshi ti murata we na Joab akihagwo ni Abna oguo acomorire ruhiu agitheca Abna akimuraga David athie mathiko igire atiriri Abna how foolish were you, how did you trust so much niki kiratumire wihoke muno murataguo Joab urariganirwo ni gukipga in fact igete atiriri moko maku matirari mohe na maguru maku matirari mohe akamwira you died in fact theology-ini Daudi igete you died like a fool wakuata kilimo ni go trust so much kogo murata dagiye kwihokwo muno ni ufatie nikio jugire when you are emotionally hyped don't meet your friends hende ciothe ugakoragwo with the host wa mucamanio uria mwathie Arata be the host when we ora determine kirio kwaria na kirio gwitikira to ndathoma message hanga makakai anga ni tugikara thi twajie guthurima arata itu mundu ajie kwiyuria arata taiguo uyu ndetire kazi ni yakwa andeithie gutwara mwana cukuru rumwe anite na muthuri wakwa na akaigirwo nginya nduka tarora weta kazi ni kwaja to ni ngeni mukire ndogo neni kazi ni yaku riu ni uyo ni muthuri waku ni mwana na muthuri waku na nginya na igirwo nduka kinyo gucokia haya ungegacoka kanjira atiriri arata tigana nao siku hizi adi ku make your sis ama bro a friend wacha ikae
Nginya gutia your brother kana mundu your sister murata. Yes. Ya acha ikae. Nigetha tucaririe maundu maria twagire gwika. Ni arata tuguthurima arata itu na njira ihana ati no mathina maria mekuo. Yes. Nindaigitie miaka 14 itekumenya bila kujua love ni nini. Sasa niko na 4 kids, nimepitia mambo ngumu. Mwanangu alizaa. Oh ya radio horo ndenda mundu radio horo orata. Yes. Haya arata niyo maragukunyanira na gukunyanira ni murata kwiruo muno gukira mundu nge wa kawaida na kubara. Yes. Kira gitumaga ugie na ruo ri na murata ri ni tondu murata aragia ma. Githe ndwa mukorire hinde warira emotions. Ukimwira kinya mutumia waku mutiaranagiria na uria humbaga ona ndatheraga ona hana. Yes. Ukimwira muthuri waku uria hana uguo riria murata waku akamua kuruga saidi iri ngi nundu wa interest ciake ri kana gukugaruruka ri agakuhura nama na no ukore cousin ucio urerwo haha ati ndamwitire atware mwana cukuru magicoka makigio rata na ngania no gukorwo gatagati-ini kau cousin uyu asheire very classified information ati secrets iria wathiete kwi murata ugaiturura ri muthuri wakwa akoragwo hano muthuri wakwa na tondu muonaga ona tondu muonaga mutumia uyu wakwa ni kuhithirira no gukorwo athire uyu agicea uyu agikiyuria atiriri angikorwo mutumia wakwa no arie ndeto cia muthemba uyu ri angikorwo ngania no arie ndeto cia muthemba uyu ri ngikigirira murata uriku akiruga mwena uyu ungi arata no meno hoti wa guguturia kana gukuraga na no muhaka ukorwo kiyuria atiriri murata wakwa ndimuigite kirathi namba cigana na angikagarũrũka ri what is the worst that can happen nigetho take guards yaria metuaga nyakiega hindi ria wina gathina okiria tariu amenya ni urakwirirwo kana wina gathina au kakahata ku ni uratinda ku mathaa mothe ni urakunyitirira ni urakuonia nginya gakumanipulate nginya ukajia kumwitururira wari kumwitururira akehera tungitete kumenya murata mwega na kumurora na nginya merira twaria nake ni wega gukorora mundu atiriri ni wega kuthima trust yaku ri hana ndukambiririe ku trust mundu na maundu maria manene tambiriria kumutrust na tundu tunini for example ni kuri andu mokaga urata-ini magukombe mbeca abo mukombere igana ndukambe kumukombera ngiri abo mugerie na igana athie akigraduataga itikiria urata ukure na ndukambiririe no urata innocent abiriria no urata guilty let the friend prove innocent uguo abiriria na atiriri this is a suspect no aduge no agunyanire yes no uturi omenyete mugutire murata utari potential ya gugakugaruruka you must always keep guard if the worst comes to the worst nyo kahota kurugama uguo ri ukira mundu ni ndathie gucera kuna ni ndirenda unjikaragirie mucii ugathia kuhura nguo ku ni ithe wangania wikuo ri na wathura murata wathura your best friend ati athiage kuhura nguo ku ati ucio niwe utangi gutunya muthuri itikira ndangi gutunya muthuri wakora atagutunyete ugigathio nine wiki woko kore ndana gutunya ri thank God ni murata no ndukanoime hau wigana kwa igana ati of all people uyu my sister ndangi ndunya muthuri wakwa uyu na nie kugia na thina tondu ni thakame riu gutigithe ndu igwa ni kazini no rata ona ndero nginya brother na sister look at that tenerari watatania kagatia ganyita riu cousins watata na watata riu no igwa kinya ni roka brothers ati no adunye mutumia kana my sister no atunye mutumia wakwa muthuri wake you find that mundu uri muprovaga ni murata woka wona matokeo ukikangalia matokeo ndio yakubali niguo rihotaga kuga atiriri na nema my sister ni na integrity na nema Kinyanjui is a true friend niguo ciria twagiririe guthie Facebook ago tayika Facebook he mundu aratangiri 5 yes mundu aigaga na aratangiri 5 na aigaga metagwo friends yes acio ni arata no tumathurime ringi no uthurime arata ari ugaga wina ngiri 5 kana thimu-ini yaku aria uciagira kindu WhatsApp kana ki umenye kirio uri mwiraga ndeto ihana ni wagire control no in control kuringana na urata thomithia yes ni ufatie ku vet murata waku hindi ciothe na ni ufatie gukorwo wi deliberate ni kuga ni undu ufangite mwena wa arata ni uguithetie family nene ukagwithia kinya thirikari
no kagwithia miturire ya andu na njira itiganite. Uguo hangikorwo hari undu mundu abatie gukorwo aki include thini wa basic needs cia muturire is the kind of friendship you establish. Ufati guikaraga thi ukoria atiriri ndina arata a muthembo. For example, taru Facebook ri he maundu tangishare tondu ndui ni arata a muthembo uriku wina uthini wa Facebook. Nyonaga mundu arakara agethesa Facebook live ukambiriria kugona ni ndehingicire ona ndiwe ndaritwo ni ciao thutha wakwa nanga uiretu wakwa thutha wa kuria igandu riu ningi ni athigoti-ini ndungihota kuoya wanike ura me maundu tangirehe thini wa king'ang'a utari nama mundu cio ni uriku. He maundu ma family mabatie kuhandwo ni family, matibatie kuhandwo ni arata. He maundu ma mundu mabatie kuhandwo ni murata witagwo mutungatiri, matingĩhandwo ni politician ati wite kanjura wa kwanyu kana ogite mubunge wa kwanyu kana sifu. He maundu no kinyo korwo wina ikiro no ndungĩũka thini wa pool ya Facebook ina andu 5,000 wandike kimaundu uguo kinya wambiririe gushare mbica ciaku iria hihi ungikorwo wi embarrassing ambiriria kuhuthirwo ndungi ni urabatara gukorwo na limitations na ino ibatie gukorwo a basic need. As I said again, ikorwo a basic need, vetting, screening, na kuri arata ubatie kuhura block na blackout marikia wira wao. In fact, mundu arikia guthoma story page ina kana andu marikia ko act in a drama stage yo ni kuhinge hingaga ikahingurwo ina second scene. Uguo scene ya mbere ya arata yaku mathirari aria mataima necessary ri ni mehere. Haya hamdu ajira githijika fa guikara na thu tondu ukoragwo ciui no arata ndumoy uni ndiango ku muthaya no itikanie nake tukirikiriria ndungihota guikara na thu tondu ru kinya mutumia waku ri nigetha muikaranie nake no kinya korwe murata mutingirite contract ni ya kuraranagia tu na kugia ciana tondu ru ningi mutire na exit plan. Uguo ni urata niguo wakaga maundu mothe no ru ni ubatie ukorwo wi extra careful tondu ru thu yaku ukimenya nayo muthenya uri igakunyita ni thu. That is the definition. Thu ingigacamania nawe ndigakurathima no gukunina igakunina. Uguo ndungitura wongagirira thu ati ugiture muturire wa thu ndungihota gutura utengeraga. Ona mundu ni akuraga no gathira nya wa gutengera. Urata niguo turaga no ru ni arata a aina gani winao thini wa muturire. Uya tunyiro mutumia wake ni maramu miaka 5 na noe wari best man. Atunyiro ni maramu we na noe wari best man. Yes. Haya nanyita no mutunya haya acoka ningihanderwa atiriri ndari na murata twarutaga wira thoko emwe na erire muthuri wakwa ndina ndugu na mundu na ningumuraria mukingo ngeigatwo miaka 15. Yes. Kugo arata tugwikati arata. What do you do to the friends that we have? Murata wothe is a potential enemy. Ni ihinda riake ritari rirakinya nigetha agaruruke interest ciake cingicenjia kana na ni interest yakwa cicenjie no tukuranwo. Uguo hale niho njugire atiriri ugakoragwo ukitreat a friend as a suspect ati hindi ciothe ataga proof innocence ena potential ya kugaruruka atuike thu yakwa. Uguo murata uyu ri ukimutrust to what extent na nona ungikorwo ukirora mundu na njira yati ena capacity ya gukagaruruka riria akagaruruka ndagaku devastate ndagakuraga urakiwe no agaruruke mundu ni acenjagia meciria. Uguo ukibanki na mundu ni ubatie kwiyuria atiriri mundu uyu ri oka na ihinda ririku and I am the host oka thini wa pool yakwa tinie ndathie thini wa pool yake. Urata you must negotiate it. Ngioka kuri we ndiroka unjire no ni ndiroka twaranirie no ni ndiramenya principle ciakwa he uria itangitikira no uria utanginjenjia. Thank you muno. Aratangatie Kamau thathoma kire kigioka haha nigetha turikie nakio nikio kuria kio kia mbere fio. Mimi pastor mimi pastor wangu anataka tukue my friends na huyu pastor akona bibi. Unaho guthia atia riuri urata wa Jesu ona riria yugaga ni mugutuika arata kwari ndokaga gutunya andu kiria mena kio nigetha ehaire. Uguo ri ona murata mutungatiri tiga kumutreat as innocent mutreat guilty kinya aga proof innocence. Taru mutungatiri ucio he is guilty.
Uguo mundu ucio abathie kumenya uyu ti kunjakira aranjakira. Ningire ni muthuri ugucaragia kana ugucaragia advice. Uyu already ni ahikanitie. Uguo kinya ti candidate. Why are you there? Uguo uguo mundu kwira nataka tuwe ma friends wabe ukoro we suspicious niki arenda. That's it. Okay. Kama no anyita Ndanyita. Atego ni murata mundu kaga kwira nda tutuike arata. Yes. Abe muthuthuria no mutwe ni mwikuirwo. Yes. Kinyage proof ati ni genuine. Thengio muno. Ndera turikire tondu mathaa maitu ni mathiru tondu mathaa mane matabarira ya kimuri. Niguo. Nigwenda gugia horo no gwenda ukigo horo tuhe tu namba ya thimu. Niguo. Thengio muno Mr. Njoroge ni undu wa kuheaga mweke uyu wa kwaraniria na andu. Yes. Tondu family ingirugama, kanitha no warugama, bururi no warugama na thĩ nĩ yarugama. Ungienda kunjariria no uthie thiini wa my Instagram yakwa ni Pastor Kinyanjui Joseph. Na wathie hau ni ngukena tukifollow na ni hari maundu maingi ngisheaga muno hau. Na ninge no uthie thiini wa YouTube toguo ndagweta ati no ukione maundu maingi magithiaga na mbere thiini wa Pastor Kinyanjui Joseph YouTube. Na ni njui wathie wa subscribe ni urionaga maundu mega ma gwikurathima. Na wa muico no uthie thiini wa Facebook page Pastor Kinyanjui Joseph. Ciothe ni Pastor Kinyanjui Joseph. Na ninge ungienda kunjariria hi ndu wa ukibook appointment, namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743 631. Na kanitha witu ni Voice of God Church and Ministries kuria kino. Asante ucio tuma nake muthe tukoraga horo wa arata. Ni anga ndeciria ni ngojia kuthurima arata akwa na tero murata no yocoka agathuka no yocoka gukunyanira na utikindu kioru ta ukiugaga atiriri of all the people ngania o acio giothe ngania no werutira anjike ugu anjikania ndikwenda ugekora ukirira ajia kurora arata aku ajia kuria mutumia ucio muriganetie muthiri ucio muriganetie na akuprove ati ndage gukunyanira ni ithariri gucokereria kana gucokereria kaire gatari kuraya ni mohoro maitu ma ithariri tha 3 thutha ucio ngoikia mwena wa kimuri no mbere uguo kama unde gutugira uhoro Thengio Njoroge Mika ni fukurere kona iko no ugori ni Mika no Mika tondu Mika mugwajari tuthome Mika mugwaja muhari wa 5 nginya mugwaja do not trust a neighbor titago ko kumago do not trust a neighbor